Barabara nene ya Kenol gũthiĩ Makutano na gũthiĩ Murang'a nĩ ĩmwe ya barabara iria irĩ na wĩingĩ wa ngari na mĩtino ya ngari nĩ ĩhanĩkaga mũno barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 50 na angĩ 70 gũtigwo makĩhonia nguraro mwaka-inĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa traffic mwena wa Makuyu Solomon Njuguna. Slightly injured, they were around 95. Those, slightly, there are those sustained bruises. Counterpart on the other side, that's based at Malagwa, and he confirmed to me he had 17 fatalities. So the rate has gone up. Rĩrĩa andũ magĩa na mĩtino ya ngari mwena ũyũ, kĩbarũa kĩnene gĩkoragwo arĩ gwethera arĩa magurara thibitarĩ cia kũmarigita nĩ wagi wa thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ, amu matwaragwo Thĩka, Maragua kana Murang'a na mĩoyo ĩkũra. Thibitarĩ tũrĩ ona ĩmwe gũkũ ya private ĩno ĩtagwo Keno Hospital. Thĩna ũyũ rĩu nĩ ũmũrĩkĩtwo thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arigitani kũnyitana na kwambĩrĩria thibitarĩ wa gũthaitĩra andũ arĩa magurara mĩtino-inĩ ya barabara kuma Kenol gũthiĩ Murang'a na Makutano ma Mwea, na oho nĩ marĩheanaga motungata ma ũrigitani kũrĩ atumia na airĩtu. Twĩna ndagĩtarĩ a mahĩndĩ na mena na twĩna equipment cia twĩtaga minimal surgery na arthroscopy cia gũkorwo nĩ mekũhota gwĩka surgery ciothe iria ingĩhotekana, imwe andũ matũmagwo Kenyatta. Andũ aitũ matigũcoka gũthiĩ Nairobi, matigũcoka gũthiĩ Kijabi, matigũcoka gũthiĩ Kenyatta gwetha medical services. Kũringana na ambĩrĩria a thibitarĩ ũyũ, nĩ marĩheanaga motungata ma hi na hi rĩrĩa mĩtino yeyumĩria. Tũtirĩ kwĩrana eterera ũthiĩ ũũ kana eterera gĩkĩ, nĩ ũgĩkinya ndagĩtarĩ waku arĩ hau agũtungate ũrĩa kwagĩrĩire. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ atanyĩtwo gũkahingũra thibitarĩ ũyũ ũmũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.